tukimwa nĩ mbia tutauma magĩtũria mbia cigana tukimwa tũgwĩtagio deposit ya ngiri 60 na tutiuma nĩ mamakire muno makĩnjĩra korwo nĩ akorirwo atangĩkĩrwo kũndũ kũrĩa muthuri nĩ angĩakorwo aigua wega mutwara. We spent like 4 hours twetereire na finally makimurega twetĩkĩririo kwa ngothi nĩkuo twacokire kuona gĩtanda. Nĩ aikari a matũra ma Gĩciĩngo maingĩ Kĩng'atua na Kĩnjabi magĩkaya nĩ motungata ma ũrigitani matũra-inĩ maya kũgĩa goro. Tũtioyagwo moragia atĩrĩrĩ wĩna mbia twambie wĩra ũragĩrio harĩa Casualty no wakoma hau within 3 hours 15,000 is gone. Tukarigwo atĩ twĩtaikaria Kĩnjabi mũrenda tũikare atĩa kaheo arwaru arĩkũ acio mwendaga moke arĩa mena mbia no thaa ici ndio nĩkĩ kũracenjirie rĩu andũ marathiĩ Kiambu na Rukuma na Tigoni makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya makĩria gũcaria ũtungata ũyũ. Rĩu aciangĩ ithuĩ tũthiaga thibitarĩ tũgathiĩ Mbaũ-inĩ kana tũgathiĩ Magina ta rĩu ũguo ũranyona nyuma Magina kũgĩra ndawa cia pressure ndingĩthiĩ Kĩnjabi tondũ nĩ cina goro mũno. Rĩu marenda thirikari ya kaunti kũmakĩra thibitarĩ ya mũingĩ itũra-inĩ rĩa Maingĩ kũrĩa gũtigarĩte mũgũnda wa mũingĩ. Rĩu mabatiĩ gũtwakĩra thibitarĩ harĩ ũguo Maingĩ handũ hathondekirwo nĩ ha thibitarĩ hatige kũrĩmwo tondũ harĩmagwo nĩ andũ a thibitarĩ handũ ha tũthiage Kĩnjaũ tũthiage na gũkũ Magina tũgathiĩ Mbaũ-inĩ tũgathiĩ Rukuma rĩu tũngĩbatiĩ gũthiaga Maingĩ ta rĩu ona airĩtu mangĩrwara tũkaga haha ũratuona tũkoya nduthi tũkamaroria na gũkũ Magina kana tũgathiĩ Kĩmende Orthodox. Gũkũ itũra rĩa Maingĩ Kĩnjabi location na ithuĩ tũtarĩ na dispensary gavana ndangĩũka atwakĩre kũrĩu. Na oho metĩkĩrio kũiga thibitarĩ kana kiriniki cia mũndũ kĩũmbe kuona kũringana na watho wa gũkũ gũtingĩanjĩrĩrio nduka ya ndawa ona kana thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe. Mathiĩ rĩngĩ maikare thĩ macokie mawatho marĩa mabithaga mũikari wa Kĩnjabe tondũ rĩu ti kwega ũkahingĩrwo nĩma kambĩ ĩno na wathiũrũrũka ũguo rĩ hatirĩ chemist ũkuona ithuĩ gũkũ tũikara na hinya wa Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ aikari aya marathiĩ na mbere gũthĩnĩka na kũherithĩka rĩrĩa ũmwe wao arwara magĩkamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maingĩ Kĩnjabi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.